Thaburi 5:3 ikuga atiriri: Jehova, ngukwiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko, na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiko ciganona. Andu aingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithui tuwi wi mutheru, ithui tuwi wi Ngai utacenjagia, tuwi wi Ngai utagarurukaga. Atwethi no mari noga na no mari huruka mbirira, na ihinda riao ria guthira ni ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu, na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no ujiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o amwambiririo nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwang'aragu na nyota Mwathani nduthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa Nĩnengerete mũkũri Anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni O ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno Ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa
hingagia ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ
thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Niwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we niwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Niwe mwene wĩra, niwe ndĩhokeire wĩra wothe. We niwe ũheanaga wĩra, we niwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra.
wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩndagũtĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩnjetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩnjetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩnjetereire kuona Ngai. Nĩnjetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩnjetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩnjetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ. Ndũmakagio nĩ ũnene witũ. Ndũmakagio nĩ ithomo citũ. Na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku. Rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no matiũnuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre. Mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai. Wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ. Ndungata yake akĩigua nĩyetigĩra. Ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao. Na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie
iguru ria ndungata ciaku uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ niwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ niwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku nderirĩria mũno hatikagĩo no mwokora ũthamaki-inĩ waku kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩo no mwoko guoyoha kana gwĩtigĩra kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩndĩmamũrĩire rĩera-inĩ nĩndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai ndakwambararia mũno mũrĩithi wa rĩithi ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha we nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7 no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri no we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra we ndwagaga hinya wa kuohanĩra nikio thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete ndetia araika me ihenya araika me mĩtũkĩ na araika rũi mbara ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai ndĩ moko-inĩ maku mwathani niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno niwe ndĩhokete Ngai ndĩhokete kiugo gĩaku ndĩhokete rĩtwa rĩaku ndĩhokete Jehova Jire ngĩhoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464 Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio tangĩria ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 mũhothi wa kwĩyendera
kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa 1 makauga atĩrĩrĩ: nginyĩria wega waku Ngai, nginyĩria wega waku, amu nĩ harĩ we ngoro yakwa ĩgiritĩtie. Ĩni kĩgunya-inĩ kĩa mathagu maku nĩho ngũkĩgiritithia o nginya kĩanangĩko gĩkĩ kĩhĩtũke. Nĩkĩo tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri ma kũhithwo nĩ Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026, marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩtũcemanie mũthenya ũcio. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ: nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthirĩ o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno nĩ Murata
turaga thina ndarieta mugerio itikiejira aria ndoimereire no aria mari maigata moici kana ta muteyo tete nyoni irwa ni maida makumenya Jesu ni bonokia ni mukuri wakwa nyita watho wake riu ndi gukuri ngimenyaga noguo ngakinye iguru hĩndĩ ya gũtiarĩ wakũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjohire ndĩnya yoro rĩa hama kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathaĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku ituraga na minoga mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirwo
atheru wathani wakwa thina no tawe-ini arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma bagia na ĩgatheria ĩrĩa ĩhotanaga ĩrĩa yaragia o maũndũ mega. Ũguo Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na mwĩke wega. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩingĩ kĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli 4 laini ya 32 harĩa twakinyirie, na nĩgetha tũigue Nebukadnezaru nĩ athengio thĩinĩ wa andũ, nĩ arindũrwo, nĩ atahwo ũmũndũ-inĩ, atwarwo kũrĩa gĩthaka, tũtaũkwo, tũmenye, tũhĩganie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, nawe nĩwe Ngai wa Ngai cia mĩthemba yothe. Kwĩ Ngai itaragia, Ngai itahihagia, we ndũtariĩ ta icio. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ndũrĩ Ngai ya fiber ĩrĩa ĩthamagio, ĩrĩa yakagwo ĩhana mũndũ mũka kana mũndũ mũrũme. We ndũrĩ Ngai ya ihiga ĩrĩa toimaga harĩ ĩrĩ, ĩrĩa ĩkuagwo. We ndũrĩ Ngai ya mbaũ ĩrĩa ĩthondekagĩrwo handũ kona-inĩ na ĩgatũgĩrio, na kona ĩyo ĩgatũgĩrio ta kĩgongona, no ti kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ, nĩ kĩgongona gĩa gũtũgĩrio mũhuro wa riũa, kĩohoi wa mĩhianano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ndũtariĩ Ngai icio. We wĩ Ngai ũcokagia mahoya ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtũgitagĩra na nĩ ũngitĩrĩte na ũkagitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu. Jehova, ũguo wĩ Ngai wĩ muoyo. Wĩ Ngai ũiguanagĩra tha, nĩkĩo tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũhuro wa riũa, na gũtirĩ Ngai ũngĩigananio nawe. Andũ manageria gũkũiganania na ngai cia mĩhianano, no ndũngĩigananĩka na ngai cia mĩhianano. Andũ manageria gũkũiganania na ngai cia fiber, ngai kuagwo na hurumbarũ, no we ndũngĩiganĩra. Ona mĩgithi-inĩ ĩrĩa mĩnene ndũngĩiganĩra, atĩ ũkuo na mĩgithi. Ndũngĩiganĩra ndege-inĩ iria ikuaga andũ arĩa aingĩ mũno, iria ikuaga thamaki. Ona ndũngĩiganĩra gũkuo na mbarathi iria igerekanagio no thamaki waku. Ndũngĩiganĩra. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ, tondũ ona mũrũ guoka mũhuro wa riũa akuirwo na njaũ ya ndigiri, akĩiganĩra moko-inĩ ma mũndũ, tondũ aciarĩtwo ta mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti therũ, we wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtakagwo na cuma. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno, we ũtangĩkuo na ngari cia gũkururia na moko. We wĩ Ngai
ngari cia gwĩtwara ndũngĩiganĩra thĩinĩ wacio. We wĩ Ngai, ndũhana tũkai tũrĩa tũmbaga twa mĩhianano, tũkai tũtahana na tũtatariĩ. Ndũhana tũkai tũrĩa twĩkagĩra ngingo-inĩ citũ kana ciara-inĩ citũ kana tũkeyoha njohero. We ndũtari ũguo. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Ndũhana ngai iria ciambaragio nĩ andũ cia mũhuro wa riũa, ciotonga na ithomo na ndigiri na maũndũ manene. We wĩ Ngai ũrekagĩrĩria roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, ũkahe o mũndũ ũrĩa ũkwenda na ũgatuga o mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, we mwene gĩkeno, na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai icio ingĩ nĩ ihĩaga nĩ riũa igathamio ikaigwo kĩruru-inĩ. Ngai icio ingĩ nĩ ciuragĩrwo igathamio ikaingĩrio handũ hataroira. No we nĩwe mwene mbura na nĩwe mwene riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, roho mũtheru wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũkoragwo na meciria mathũku tũgĩciranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Macio nĩ meciria mohoi wa mĩhianano. Tũhe meciria matheru wĩra-inĩ waku Mwathani, no tũhe kwaga gwĩkũanĩra na gwĩkũĩrwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũgacĩra rũgendo-inĩ rwaku. Twanehokora hatĩka-inĩ ya gũkua na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatũhũthĩria rũgendo rũrũ, tondũ nĩ rwaku rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Wĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Jesu kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno rũcinĩ rũrũ, na ndoiga ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, kiugo kĩrĩa ũtĩĩte na kiugo kĩrĩa gĩtĩĩkanu gũkũ thĩ na kũu matu-inĩ, atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ. Ona igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Araika matu-inĩ nĩ moĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo nĩ moĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ rĩothe nĩ rĩũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno yothe nĩ yũĩ wĩ Ngai wĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ kwĩrigithia thĩ ĩrigithagia, no nĩ yũĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai mũtheru. Ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũhithe mũno, na ũhithe kĩgongona gĩkĩ Ngai, na ũhithe athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahithe Mwathani. Arĩa othe tũrĩ ũtungata-inĩ waku tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa othe tũrĩ kĩrĩma-inĩ tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hinya wa kĩrĩma nĩwe ũrekagĩrĩria, ũũgĩ wa kwambata kĩrĩma nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Jesu kĩgongona kĩama wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Tũririkanĩre ũtungata ũyũ Mwathani tondũ nĩ waku. Jehova tũririkanĩre tu ũtungata ũyũ Ngai.
Lathima wĩra wa moko ma andũ aku, lathima wĩra wa moko maitũ Jehova. Ambararia wĩra ũyũ Ngai nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Lathima wĩra wa moko maitũ tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku. Confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa kũrathima wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo rĩ ũgitĩri witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhitha no tũmenyerere. No twathire araika arangĩri, araika me mĩtũkĩ agũtũtigithũkania na ũru wothe wĩ barabara-inĩ. Mbara ciothe ciĩ njĩra-inĩ. Ngai tũhe araika agũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku, igũrũ rĩa mawĩra maya marutaga. O wĩra ũrĩa wothe mũndũ arutaga Mwathani mũrathimĩre guo. No mwambararĩrie guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe mwene kĩgongona. Tũrathimĩre kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathaini. Arĩa marĩ kuo Jehova marathime. Arĩa megũka ũmũthĩ Jehova marathime. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhithe mũno, tũhithe mũno, tũhithe Ngai wa igũrũ. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha no tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe moko-inĩ ma thũ citũ, moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame tũtigithũkanie namo. Moko-inĩ ma andũ arĩa geringĩre tũtigithũkanie namo. Tũhithe tu mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũhithe tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũhithe makũrĩ maroho marĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ. Tũhithe tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Tũrĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe Mwathani tondũ nĩwe ũhoti witũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũtũteithia ũrutani-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra tu gũtuĩka mũrutani witũ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ ngĩtigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani, ona ndume ngene
na bara ingihe Saitani ni agaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesu Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwikaribu sana ariũ na arĩ a ithe witũ mathanwa ma wĩra wa Jehova atirĩrĩri bũrũri twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 harĩa raini ya 32 na tutanaingĩra thĩinĩ wa raini ya 32 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa raini ya 31 nĩgetha ũnyite harĩa twatigĩire na nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ wega o harĩa ũrĩ Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ makanitha-inĩ na arĩa marĩ kanitha-inĩ witũ Ajetha-inĩ Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega arĩa mararĩ kuo Ngai amarathime na arĩa megũkorwo kuo mũthĩ Ngai witũ amũrathime mũno ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu na tha cia Ngai irogĩa hamwe na inyuĩ maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ Danieli 4 kwambĩrĩria 31 na kahinda o kau o rĩrĩa mũthamaki aragia hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadnezaru ũrerwo atĩrĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire Bwana asifiwe sana nĩ tũthomete rũgano rũrũ wega na tũkarũnyita wega nginya hau rĩu tũkinyĩte na tũgataũkwo nĩ iroto cia mũthamaki tũgataũkwo nĩ maũndũ ma mbũkĩrĩra ma mũthamaki tũgataũkwo nĩ mũthamaki kwenda kũninana na kwenda kũragana no ũhonokio ũkonekana moko-inĩ ma mũndũ wa Ngai wĩtagwo Danieli Ngai akona arĩ wega kũhonokia agona Akalidei nĩgetha merire na ũtugi ũrĩa tũkinyĩtie haha nĩ wa Ngai na tha iria tũkinyĩtie haha nĩ cia Ngai na rĩu tũrĩ oho Nebukadnezaru aroretio gĩthaka aroretio gĩthaka nĩgetha agaikare kuo na nyamũ nĩ arindũrwo arutwo andũ-inĩ atwarwo mũtitũ mũthamaki nĩ acenjio nĩ agarũrwo nĩ arindũrwo atigithũkanio na ũmũndũ athiĩ mũtitũ gũikaraga na nyamũ
akĩhũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, akarĩrwo nĩ riũa rĩa igũrũ, akoirĩrwo nĩ mbura ya matu-inĩ, na egũikara ũguo mahinda 7. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 4:32, nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nawe nĩ ũkarindũrwo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda 7 ũtariĩ oro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ũthamaki wa igũrũ ũheanagwo kũrĩa Ngai angĩenda kũũheana. Ngai ũrĩa ũthamakagĩra rũciaro rũrũ rwa Adamu nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa Adamu. Ngai nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa mũka wa Adamu. Ngai nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa rũciaro rwa Adamu, na thamakagĩra mũndũ ũrĩa ekwenda gũthamakĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thĩinĩ wa raini ya 33 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, na thaa oro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinezaru, agĩkĩrindũrwo. Kũrindũrwo nĩ kuuga nĩ ta gũtahwo, agĩtahwo mũndũ ũkĩerekerio gĩthaka, akĩrindũrwo agĩthengio kũrĩ andũ, agĩkĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha, ĩkĩhana ta njoya cia ndiũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha, ikĩhana o ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Ndwara ikĩraiha na igĩkũnja igĩtiga gũikara ta cia mũndũ, tondũ ndwara cia nyoni nĩ njeke haha mũthia-inĩ, nĩ ũndũ wa gũkĩhuria igunyũ, nĩ ũndũ wa kũhuria igunyũ cia thumu-inĩ, na nĩ ũndũ wa kũhuria kĩara, na nĩ ũndũ wa nyoni kũhota gwĩkua nyama. Haleluya. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake kĩroko gĩkĩ nĩ Ngai, na ndacenjagia na ndanyũrũragio, na nĩ Ngai mwĩhokeku mũno. Nĩ waigua Nebukadinezaru, ũndũ ũcio nĩ wahinga o narua, nĩ arindũrwo na nĩ arutwo thĩinĩ wa andũ, atwarwo gĩthaka. Mwĩrĩ wake ũihũgagio nĩ ime rĩa matu-inĩ, tondũ ituĩro rĩu nĩ rĩahinga. Njuĩrĩ yake ĩraihe, tondũ ituĩro rĩu nĩ rĩahinga. Ndwara ciake ihane ta ndwara cia nyoni, tondũ ituĩro rĩu nĩ rĩahinga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gũtirĩ ũndũ wĩruo ta ituĩro rĩa kĩrumi kĩa Ngai rĩkĩhinga. Ngai twehererie irumi, twehererie Mwathani. Ituĩro rĩa Ngai rĩkĩhinga, ũgeragĩra ruo-inĩ, no wambĩrĩrie kũbutha mwena ũmwe, ũtukũ mũno kwambĩrĩrie kũigua kũu kũngĩ kwage kũigua, tondũ ituĩro rĩa Ngai nĩ rĩhingire. Arĩa manyariraga ciana cia Adamu, tondũ marĩ ũthamaki-inĩ na marĩ na hinya, menyai kwa ihinda rĩrĩ thamaki wĩ moko-inĩ manyu. No handai mbeũ njega, mũtikarindũrwo mũrutwo andũ-inĩ, mũtwarwo gĩthaka kũrĩ nyamũ cia thĩ, na mũikaranagie na tũthungura kũu na mbogo cia werũ. Ngai arotũteithia. Menya ituĩro rĩu rĩtikahingio teiguĩte, no tamenyete Ngai ũthamaki wake aheaga ũrĩa kwenda. Ũtataũkĩtwo Ngai ekaga o ũrĩa ekwenda nĩ kwagĩrĩire, tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu ituiro ria Ngai rikihinga iguru ria kuria kirumi giake ndungirisa na ndericokago. Rekei tuthaithe Ngai atuiguirire tha, atwehererie kirumi ta bururi, atwehererie ruo ta bururi, tondu bururi wothe ni tũrinduritwo kaneano moko-inĩ ma Ndamathia. Bururi wothe ni tũrinduritwo kaneano moko-inĩ ma wanangi, moko-inĩ ma ũhinyanĩrĩria, nĩ tondũ wa ũremi witũ na nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ tondũ wa kwagarara watho wa Ngai. Nĩ twagararĩte watho wa Ngai. Biacara yaku ũmĩrutaga na kĩ? Ũmĩrutaga na Ngai kana ũmĩrutaga na mĩthaiga? Mũkawa-inĩ ũcio waku ũikaragio nĩ kĩ? Watchman wa mũkawa waku nĩ kĩ? Mĩkawa mĩingĩ ikaragio nĩ nyau. Ũgeciragia no nyau cia kawaida, no nĩ nyau thirikari, nĩ nyau security, nĩ nyau mũthigari. Tondu andũ nĩ magire kwĩhoka Ngai ũrĩa we, makĩhoka ngai cia mĩhianano. Ũguo tũkarindũrwo, tũkarutwo thayũ-inĩ, tũgatwarwo mbugĩrĩrio-inĩ. Nĩ kũrindũrwo tũrindũrĩtwo, tũkarutwo thayũ-inĩ, tũgatwarwo mbugĩrĩrio-inĩ. Ngai ndarĩ itherũ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Danieli 4:34, Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nabukadnezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo thamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Andũ aitũ ihinda rĩa cioho rĩrorete gũthira, ihinda rĩa kuohwo rĩrorete gũthira. Mwathani arogocwo. Mahinda macio mũgwanja rĩrĩa mathirire harĩ Nebukadnezaru, meciria ma ng'ombe makĩmuma, meciria ma ndegwa makĩmuma, makĩmũthengera. Agĩcokerio meciria ma mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, na akĩrĩra ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, agĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ wĩ gwĩkĩrĩra kĩ? Andũ aingĩ nĩ marakuĩra mũno kĩgeranio-inĩ, na ndĩrahoya Ngai mũno andũ matigakuĩre werũ-inĩ, tondũ gũkuĩra werũ-inĩ kuonanagia gũtorio. Rekei tũtuĩkanie werũ ũyũ, na twĩkĩrĩre Ngai mũno, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ gũcenjia kana agarũrũke. Meciria maitũ marotũcokerera, tondũ nĩ mathamĩte magathiĩ kũrĩ ngai ng'eni. Nĩkĩo mbugĩrĩrio ĩkuo thĩ yothe, mwena wa ithũĩro na irathĩro, mwena wa kusini na kaskazini na gũthini, ciothe nĩ kũgarũrũkanu. Thĩna ũrĩa wĩkuo ndũrĩ Kenya tu, wĩ thĩ yothe. Ruo rũrĩa rwĩkuo rũtirĩ Kenya tu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhonokia.
Bwana asifiwe sana. Murocokererwo nĩ meciria, twetigĩre Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngai ũrotũma njokererwo nĩ meciria marĩa manathama wĩra-inĩ waku, ngarindũrwo ngatahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Onawe maũndũ marĩa managũtaha ma thĩ, meciria ma Ngai witũ marogũcokerera, hinya wa Ngai witũ ũrogũcokerera. Meciria ma Nebukadnezaru makĩmũcokerera, meciria ma nyamũ ihinda rĩamo rĩgĩthira, meciria ma gwĩciria ta nyamũ ihinda rĩamo rĩgĩthengio, agĩcokerio o mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra Ngai, na agĩkĩrĩra Ngai ũcio mũno, na akiuga ũthamaki wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tũcokere laini ya 34 nĩgetha tũmĩrĩkie. Na rĩrĩ, matukũ macio mathira-rĩ, niĩ Nebukadnezaru ngĩtira maitho makwa na igũrũ. Nĩ ihinda rĩa tũtire maitho maitũ na igũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, namo meciria makwa makĩnjokerera. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia. Ngĩgĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmũkumia. Na ngĩkĩrĩra ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ wa gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ũthamaki wa Ngai ũyũ ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa, hinya wa Ngai ũyũ ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe sana. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini, nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ Danieli 35:5. Okay. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata ona hanini, nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire. Ngai ũyũ ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka oro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ ona kana amũrie ũreka atĩa. Laini ya 36 ikoiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na atĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na ma riri makĩnjokerera, nĩgetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa ona athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra. Ngĩgĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, naguo ũnene wakwa-rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria, thutha wa kũhũrwo ihũra inene nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ aroiga wega akoiga agĩcokererwo nĩ meciria make, na acokererwo nĩ meciria make atĩ maũndũ ma ũkaru na ma riri makĩmũcokerera, magĩcokerera mũthamaki Nebukadnezaru, na agĩcoka akĩgwa igweta. Ona no agĩe igweta tondũ rĩrĩ, andũ a Ngai na andũ mathiage kũhoya kĩrĩra ta twĩre atĩrĩ mũthamaki
riu gatuika ndegwa arafu tarikoro ni Gen Z alia kumuhoji to muthi alafu sasa ikawaje wakati ulikuwa ndegwa ikawaje sasa? Bwana asifiwe sana. Hebu niambie, ulikuwa na test, unasikia test ya nyasi aje? Ulikuwa unasikia hiyo nyasi kama iko na kachubali ama ni pilipili ama ni nini? Ndio siulia ni Gen Z ya leo. Hey, Bwana asifiwe sana. Alafu nikuulize aje mfalme, ulikuwa unalala kama ng'ombe? Hey, uhoro ucio ukarigithia andũ mũno. Alafu hebu tuambie, ulikuwa unahisi baridi? Kulikuwa na baridi huko msituni? Agiulio siulia nyingi muno. Bwana asifiwe sana. Alafu umejuaje mesiria yako imesokerera? Umejuaje mesiria yako imesokerera kama ya mtu? Na tutajuaje kama wewe ni mtu sahi? Agiulio siulia lole na hamu. Bwana asifiwe sana. Tutajuaje ati sio ng'ombe imekalia kiti ya ufalme ni wewe? Tutakujua aje sasa? Tutajuaje? Alafu kwa nini Mungu alikufanya uwe ng'ombe? Kwani wewe ni ng'ombe? Kwa nini Mungu alikufanya uwe ndegwa? Kwani wewe ni ndegwa? Ama ni ndegwa mtu? Kana ritwa ndegwa riumire hau handu ha gwitwo Nebukadnezar ugetwo ndegwa? Bwana asifiwe sana. Tomandiko magite atiriri, atuikire ta ndegwa. Riu nyonaga ringi hihi andu handu ha gwitana Nebukadnezar ri magagwita ndegwa. Nini ngiuga mundu witagwo ndegwa ni nyamba kumurora wega ndagakorwo ni Nebukadnezar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ magathia kũmũhoya kĩrĩra, nĩ kĩrĩra gĩa kũmakania. Na hihi ndikana mamwĩraga pole mũthamaki, tondũ rĩrĩa ũrarĩ ndegwa ndirokaga gũkuona mũtitũ. Na maandĩko moigĩte kaba gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩna kĩeha, rĩu tũrarĩ na kĩeha kĩa ng'ombe. Kũrĩ maũndũ marĩa makĩaragio. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga ũrutani wake mũnene. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩaga ũrutani wake mũnene. Thĩinĩ wa raini ya 36 rĩu gatirĩ tũthome. Na atĩrĩ, ihinda oro rĩu ngĩcokererwo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na mariri makĩnjokerera, nigetha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ndũngĩaga kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na athani a bũrũri wakwa magĩcoka kũhoyaga kĩrĩra. Ngĩgĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, nĩguo ũnene wakwa rĩ, naguo ũnene wakwa rĩ ũkĩongerereka mũno makĩria. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo nginya ũrĩa warĩ deputy wake rĩ, kana makamua wake rĩ, kana mũrori wa nyũmba yake rĩ, gũtirĩ wecirĩtie gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki atĩ ahagũre. Etagwo Nebukadnezar mũhagũre. Matieciririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩtĩ kĩu gĩikarire kĩmenyereirwo nĩ Jehova. Gĩtĩ kĩu gĩikarire kĩmenyereirwo nĩ Mwathani.
Uyu Ngai ndari itherũ. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 37, na rĩu niĩ Nebukadnezaru nĩ gũkumia mũthamaki wa igũrũ, ugai ameni, ngamũtũgĩria na ngamwĩkĩrĩra tondũ mawĩra make mothe nĩ mama, namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhoto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe arĩa mathiaga na mwĩgatho Ngai ũyũ nĩ ekũmanyihia. Mũndũ wothe ra misuse powers na mwĩgatho Ngai no egũkũnyihia. Ngai no ahote gũkũnyihia. Ingĩgĩa na mwĩgatho gĩtĩ-inĩ gĩkĩ njikarĩire, tondũ kĩrĩ na hinya wakĩo, Ngai no anyihie. Harĩ ũrĩ Ngai no akũnyihie. Arĩa me mawabici-inĩ marĩa manene na makambuni-inĩ mũigue, hau mũrĩ Ngai no amũnyihie. Tondũ ũtugi wake aheaga o ũrĩa ekwenda. Hinya wake aheaga o ũrĩa ekwenda. Na Ngai ndakenaga nĩ mũndũ ũraherithia ciana cia Adamu. Ngai ndakenaga nĩ andũ arĩa maraherithia andũ ake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ andũ mathiaga nginya kũhoya kĩrĩra kũrĩ Nebukadnezaru. Ona angĩ mathiaga makamũhutia nginya matũ hihi, marore kana ena ngũha. Tondũ ndegwa githĩ itikoragwo na ngũkũma, marore kana ena ngũha. Tondũ ũnene wa Ngai witũ nĩ mũnene. No nginya mangĩathire makamũhutie atĩ rĩu ũrarĩ ndegwa, ira ũrarĩ ndegwa, ũmũthĩ meciria maku nĩ magũcokerera. Meciria maku nĩ macokio, watiga gwĩciria ta nyamũ. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa kĩroto nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tũcoke harĩa thĩinĩ wa Danieli 13. Atĩ ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Mwathani arogocwo. Temai mũtĩ ũyũ ume thamaki-inĩ, wambe ũcokio gĩthaka na wambe ũrekwo hohe. Ngai angĩenda gũitithia mathangũ marĩa matũmaga ũrure, no aitithie mathangũ kwĩ rũcinĩ. Mathangũ nĩ riri wa Ngai. Ariũ na ithe witũ, ndũkareke riri wa Ngai ũtemwo hoha igũrũ rĩaku. Ndũkareke ũtugi wa Ngai ũtemwo ũhohe igũrũ rĩaku. Ndũkareke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa laini ya 18 nigetha tuthome 19 Danieli 18:19 nigetha tukorwo tũgĩthama thĩinĩ wa Danieli nya tuingĩre Danieli 5. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ mũthamaki Nebukadnezaru ndarotire, na rĩu we Beliteshazaru kĩnyumbũrĩre taũri wakĩo, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa maremetwo nĩ kũndaũrĩra ũndũ ũcio, amu we ndũngĩremwo tondũ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Ithuĩ tũtikũremwo nĩ wĩra wa Mwathani, tondũ hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Tũtikũremwo nĩ gũtuĩkania ariũ na arĩ ithe witũ, na thĩ ĩno nĩ kũruta wĩra na athamaki nĩ mekũruta wĩra. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mekuga nĩ mũtheru. Ngai ũyũ tũhunjagia rũcinĩ na ũtukũ na mathaa mothe, ũira nĩ ũkũrutĩrwo Ngai ũcio, mũige Ngai ũcio nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ ekũrutĩrwo ũira ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩtĩkĩra Ngai waku arutĩrwo ũira. Njĩtĩkĩre Ngai wakwa arutĩrwo ũira. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũrĩithana andũ ake, Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake mũthenya na ũtukũ. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Thĩ yothe nĩ kũruta wĩra yuge na Ngai ũrĩa mũtungataga nĩ Ngai. Ngai ũrĩa mwaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũyũ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arĩ hinya mũingĩ. Reke ngũingĩrie thĩinĩ wa laini ya 19. Hĩndĩ ĩyo Danieli, ũcio ti Beliteshazaru, pronunciation ya Gĩkũyũ nĩ mwakĩmenya nĩ honoku. Bwana asifiwe sana. Akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte, tondũ nĩ ataũkirwo atĩrĩrĩ, Ngai ũĩ kĩroto gĩkĩ mũthamaki arota nĩ gĩake. Nĩmo meciria make makĩmũtanga. No mũthamaki akĩmũcokeria akiuga ũũ, atĩrĩrĩ we Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu ona kana ũtaũri wakĩo. Nake Beliteshazaru akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makomenete. Danieli akĩenda kũgarũra kĩroto tondũ nĩ amakire nĩguo. Onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩria mũkwaku, ũguo tiguo nĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũhoro ũcio ũgĩtanga Danieli mũno. Ũhoro ũcio ũkĩrigithia Danieli mũno. Akĩmũcokeria akĩmwĩra, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makomenete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ onaguo taũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amuku waku. Ũrĩa Ngai oigĩte nĩ oigĩte. Na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ acirĩire ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũremi wa mũthamaki
twacokereirio kirindi ona Danieli rogamete mwanya-ini uremi wa muthamaki ucokererio kuri muthamaki na ciana ciake na family yake uremi wa nene ucokererio ruciaro rwake rwa mundu wa mundu Ngai arotuiguirira tha uremi wa thamaki uthia muhuro wa riua urocokerera nyumba ciao no ndugucokerera kirindi kia Ngai. Hallelujah. Kiroto ni kirote na kirari uhoro wa murangiri mundu mutheru. Ngai uyu ni mutheru na giko kia muthamaki Nebukadnezaru ithuĩ tũtingĩgĩkua. Ũiti wa thakame wa muthamaki Nebukadnezaru kwenda kũraga ago na aragũri tũtikũũkua, nĩtwarega ta bũrũri. Ũtunyani na ũici na ũhahami wanene na atongoria na arĩa marĩ igweta tũtikũũkua, nĩmakue mĩrigo yao. Bwana asifiwe sana. Tondu uhoro wa murangiri mundu mutheru ni Ngai uri uri iguru muno, ni Ngai uri uri hoti. Ngai utuaga cira na kihoto, Ngai waragia na kihoto, Ngai wikaga maundu make na kihoto tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuririkana na Ngai aromutwira cira na kihoto. Uthamaki utwirwo cira na kihoto. Utongoria wothe kuma uria wathi muno na uria wi iguru muno utwirwo cira na kihoto. Ona wewe utwirwo cira na kihoto. Tondu murangiri mundu mutheru tutiemutukania. Tutigutukania Ngai wa iguru. Tutigutukania uthamaki wa Ngai witu na uthamaki wa thĩ. Utorania wa Ngai witu ni munene. Ngai witu ni arĩtha. Nĩnya 20 atirĩrĩ uhoro wa muti ucio wonire rĩ, wawonire ukineneha ukigiaga na hinya na kugacombirika guo gakihutia matu-ini. Ningi muti ucio ukonagwo ni aria matuire ituri ciothe cia thĩ. Miti ikoragwo mutitu, no ni kuri muti umwe muraihu muno gukira muti uria ungi, no ronwo ituri ciothe cia thĩ. Andu othe ni mamenya meciria ma muthamaki ni matahwo ma ũmũndũ, nĩ arindũrwo ũmũndũ-inĩ ekĩrwo meciria ma ndegwa mũtwe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ na mathangũ maguo magathakara, ona maciaro maguo makaingĩha. Ũhoro wa maciaro kũingĩha ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa mathangũ gũthakara ariũ na arĩ ithe witũ, taririkana ukaru uria wari na muthamaki Nebukadnezaru. Taririkana uthaka wake, taririkana ukaru wake, taririkana uthamaki wake uria wina hinya na uria wari na hinya. Ngai arotuteithia. Ningi maciaro macio maguo mari maiganu makuhunia thĩ yothe. Ona cio nyamu cia gĩthaka rĩ ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo. Hallelujah. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nĩ ũhoro mũritũ muthamaki onetio, na nĩ ahetwo ũhoro
no horo wale wake na no amwegie nitwaririe hanini uhoro wa iroto kiroto kiria urotaga ukerotera na nduramenya ndika niramenya kiroto kiria urotaga ukerotera nikio wendaga kuhe mundu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha he mũndũ ũranjũririe kana kĩroto nĩ gĩceragĩrwo na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno kĩroto nĩ gĩceragĩrwo tondũ nĩtwĩragwo ũhoro wa nabii mũcerere kiroto nĩ gĩceragĩrwo ari na ithe witũ Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũthamaki ũyũ ti Nebukadnezaru ihinda rĩathira kana kĩoho gĩake gĩathira gĩa gũtuĩka nyamũ nĩ meciria make mamũcokereire ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ ũguo akĩambĩrĩria gũkũrana maũndũ akĩambĩrĩria kuona nĩ niĩ hĩtĩirie Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nini hĩtĩirie mũrangĩri mũndũ mũtheru nini hĩtĩirie Ngai wa ciana cia Adamu rithi ũyũ Ngai nĩ ahete ũkaru ũyũ Ngai nĩ ahete hinya ũyũ Ngai nĩ ahete no nĩ ndatuĩkire wa misuse powers ni Nebukadnezaru nini ndahandithirie mũhianano mũnene na ngĩakia mwaki mũnene mũno ũrĩa ndacirĩirie andũ a Ngai maikio kuo mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ahandithirie mũhianano nĩgetha ũinamĩrĩrwo mũtikamake nĩ mĩhianano ĩrĩa ĩhandithĩtio nĩ arĩa marĩ igweta ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai nĩ atũririkane ariũ na arĩa ithe witũ Bwana asifiwe sana wĩra-inĩ ũcio wa Ndura ũrĩa ũthamaki ũrĩa wahandithirio mĩhianano yarĩ njagwanio ta iria ingĩ no igĩkorio mbara nĩ mũthamaki Nebukadnezaru na gũgĩkorio ũhoro wa gwakio mwaki ũcine ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai matũra marĩa mũciragĩra ũhoro wa ũiti wa thakame mahana o ta matũra maya kana ta werũ ũyũ wa Ndura wahandithirio mĩhianano Ngai nĩ akũmagĩra kĩene wabici icio mũikaraga mũgacirĩra andũ ũru Ngai nĩ aciagĩire kĩene Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ mũthenya wa mũthenya no tuge nĩ twarĩkia Danieli 4 na harĩ maũndũ marĩa wathoma na wataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli 4 harĩ maũndũ marĩa waigua na wanyita no nĩ harĩ ũndũ mũndĩrenda gũkũririkania ũndũ mũnyinyi mũno tũcokete na thutha Bwana asifiwe sana thĩinĩ wa Danieli 4:3
hari ndu mwe turenda gukuririkania thiini wa ibuku riri ria Danieli 4 Danieli 4:3 kai moriru make ni manene ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai mutikorwo ni hinya ari na rithe witu tondu moriru ma Ngai witu ni manene maundu maria Ngai egwika ni manene ati ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai uthamaki wake ni wa tene na tene naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa kai uhotani wa Ngai witu ni munene kai hinya wa Ngai witu ni munene kai maundu maria Ngai ekaga makugegania ni manene kai titheru wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa kai titheru maundu maria mwathani ekaga ni mari uhotie kai titheru undu uria Ngai witu aciriire gutuhotanira naguo kai ni munene. Bwana asifiwe sana. Ati kai moriru make ni manene ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai uthamaki wake ni wa tene na tene naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa. Ngai witu ni mwihokeku ati kai moriru make ni manene mutitige guthangania mutitige kurwo ni hinya ona nyumo momoreirwo thoko ona nyumo heretio miariro-ini kai moriru ma Ngai ni manene cokererai Ngai uria we meciria manyu ni matige gukorwo me biacara-ini mathaa mothe meciria manyu ni makorwo me Ngai-ini tondu kai moriru make ni manene ona maundu make makugegania kai ni mahinyai ni uraigua muno na mwaro ithe witu kai titheru uthamaki wa Ngai uyu ni matitheru ni wa tene na tene naguo wathani wake rekei twitikanirie ni gukinya njiarwa na njiarwa. Wathani wa Ngai uyu ndukoragwo wathiriirio nyumba imwe ndukoragwo wathiriirio maroyo family ndukoragwo wathiriirio tu andu aria mari igweta na andu aria mari ngumo ona kwa Jesse kwari mwana utari ngumo kwa joteyukagio ni nginya andu a family uguo ni afacete rejection no da facete rejection hari Ngai wahota kunyararwo ni andu no Ngai ndakunyararite mwathani Ngai witu arotuiguirira tha kai maundu make ni manene uramakio niki ndutige kurwo ni hinya tondu moriru ma Ngai witu ni manene uraga thayo niki Ngai arwe kondu wa kugegania thiini wa uturo-ini waku Ngai akuringire kiama akugegie Ngai aningire kiama ngegie mwathani Ngai witu arogocwo Ngai arokuhingurira njira akugegie rucini ruru mirango no ihingwo ni anene na ni ateti ya miariro iyo no Ngai ni ekiundu akugegie Ngai ni ekiundu akumakie tondu ni Ngai kai moriru make ni manene ona mo maundu make makugegania kai ni mahinyai ndio andu ingi matangikagira ciana ciao makoria ciana iguthoma naki nyumba ikurihwo naki maroni megucavicwo naki haleluya
maundu make makugegania kaine mahinyai uthamaki wa Ngai witu no uthamaki wake ni wa tene na tene ati naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa uratangikwo kuria kino kunywa ki tondu haria urarutaga your daily bread ni hafamiirwo nigetha itonga cikare wega matingĩikara thĩ ĩno marĩki twagĩrwo ũtonga wanyu kĩene ũtonga wothe wonete na njĩra ya ungumania na mĩgũnda yothe ĩrenda gũtunyana nĩgetha wanjikwage ha gũikara kana Atieno na Okinyi na arĩa angĩ marĩtwa magĩtagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogagĩra ona nĩ ũcio gĩtĩo. Ngai arogagĩra utongoria ucio gĩtĩo. Ngai eke maũndũ ma kũgegania na Ngai nĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania. Ariũ na rithe itũ Ngai nĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania na kĩrĩndĩ nĩ kũmaka gĩkũmaka. Karata gothe kaigĩrĩirwo metha-inĩ na ndama ikambwo nĩgetha ciambĩrĩrie gũtindĩkwo. We ũkũrĩa gĩthũrai na ũkũrĩa na kingi na mbere na thutha. We nawe turoretie kingi na kawangware thoko ũkũrĩa na mbere na thutha kawangware. Nawe nĩ tũkũgaĩra thoko ya rĩrĩ ya Ngara ya Nyayo market. Nĩ kingi nĩ gũthwo kũrothwo karata karaikio. Na tondu nakuo kũrĩa Gĩkomba nĩ twageririe gũcina na mwaki gũkĩrema. Nĩ tũkũgeria tactics ingĩ. Hallelujah. Kai Jehova maũndũ make nĩ makũgegania. Kai Jehova maũndũ make nĩ manene. Hallelujah. Rĩu tũrona tondu thoko nĩ ciathira gĩthurano kĩu kĩngĩ tũkarĩa slums. No na andũ arĩa othe me slums-inĩ nĩ tũkamaingata athĩni a Ngai. Rĩu we ũgathiĩ mũkuru kwa Njenga urie na nuthu mwena wa rũgongo mwena wa Nakĩanda. Na weri we tondũ nĩ ũkuhĩrĩirie gĩthogoro rĩ we nĩwe mũkoya gĩthogoro na nĩ gũthwo kũrothwo na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Mĩgũnda nĩ mĩgayane, keki nĩ njatũrane. Kai morirũ make nĩ manene, onamo maũndũ make ma kũgegania kai nĩ mahinyai. Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Hinya waku wa kũgegania reke wonekane bũrũri-inĩ ũyũ. Hinya waku wa kũgegania reke wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. No tũhithe mũno Mwathani, tũhithe mũno Ngai, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, tũhithe mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũhithe mũno Ngai wa igũrũ, tũhithe tu. Nĩ tondũ wota ũrĩa ũgetetwo ũkageterwo Mũkenya wa kawaida, Ngai gathũrania mĩguĩ ĩno. Ngai gathũrania mĩguĩ ĩno. Ũiguĩrĩre andũ aitũ tha, ũiguĩrĩre bũrũri waku tha. Na tondũ maũndũ maku nĩ ma kũgegania, ĩka ũndũ kĩrĩndĩ kĩgege. Na ngumunogo citigũcokerera anabii, ngumunogo citigũcokerera ateti, ngumunogo nĩwe igũcokerera we Jehova Jireh. We mwene ũhoti, we mwene hinya, nĩwe ũgũcokererwo nĩ ngumunogo ci. Thoko citũ ciothe nĩ ngayane, mũtikahenio nĩ mũndũ. Kũrĩa guothe gũkoragwo na ũtũngano kwa andũ nĩ kũgayane, na mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Kũhotwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũrahingithia ũrathi ũyũ.
ati kai moriru make ni manene. Hallelujah. Ona maundu make ma kugegania kai ni mahinyai. Uthamaki wake ni wa tene na tene, naguo wathani wake ukinyagira njiarwa na njiarwa. Mwathani uyu arotuiguirira tha. Ngai uyu aroturirikana. Ngai uyu arotuhotanira. Ngai kuria thiria kumagomanaga magetha gya kuria na gya kunywa ni kugayane ni itonga, ni kugayane ni aria mari hinya, ni kugayane ni katero. We Ngai eka maundu ma kugegania. Ndagutia muno we watu maturikie Daniel inya. We Ngai wa iguru muno. Tukigira thiini wa kuria Daniel 5 we Ngai ndahoya roho wa ugi na umenyo na utauku, na ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi uritha na kumenyererwo niwe. Hitha kigongona giki, hitha thuria ya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Tuhithe ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya, ndaria kirathimo iguru ria atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndaria kirathimo iguru riao. Mahithe tu we uyoretwo ni tha, mahithe tu we Ngai wa iguru. Tuhithe tu tondu tubatarite kuhithwo niwe, tubatarite kuhithwo niwe Ngai. Tuiguirire tha, tuiguirire tha, we mwene uhoti, we mwene hinya. Ritwa riaku rirogoco. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya, hitha mawira ma andu aya Mwathani. Hitha biashara ciao, hitha makambuni mao. Ngai kigongona kia matu-ini hitha wira wa moko mao. Na ureke mauhithe kigongona-ini giaku githeru, ke mauhande kigongona-ini giaku githeru, nigetha uhitha mawira mao no mariririe, no mahotanire Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tugetikia ni uri hinya na ni uri hoti, na tugetikia kai mawiko maku ni manene, kai uhotani waku ni munene, kai ugitiri waku na kuhithwo niwe ni kunene. Ni thengio Ngai, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe marutaga indo ciao wira-ini waku. Ndukanareke magie na merirwa, na aria managia na merirwa Ngai wira-ini waku. Jehova mahonokie. Ndukareke andu amagie na merirwa iguru ria kuruta indo ciao nyumba-ini yaku. Ndukanareke magie na kwirira, maiguirire tha no maruirire, no mahotanire muriithi mwega. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, makiumagara na makihunduka, umagarania hamwe nao no maturie wega-ini waku. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Twiige hariwe tumenyete we niwe thayo witu, na we niwe hinya witu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ngukinyia hau ndimutige moko-ini ma Wainaina, Susan Wainaina, na moko-ini ma Ibrahim Musili, nigetha tuingire tabarĩra-ini itu ya Racũriai Imone. Ngai amurathime na mwike wega. Ugenda kunyitirira utungata uyu ndukurio ni mundu, namba citu cia utungata ucio cie hau 400-1981, na iyo ni paybill number 88100. Ndio kuona namba citu cia thimu hau, na Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atiri, ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ
ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa moyo arokurathima.